Gukorwo kuo kwa mirurungano bururi-ini iria ikoretwo igikika guothe bururi-ini ya kuregana na kuhitukio kwa bajeti ni gucungiririe ahuri biacara aingi kwaga kuhingura mawira mao kumana na wagagu wa gute mĩoyo yao ro ndumwe na utonga wao. Mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, ahuri biacara aria matabanagia wira wao mathaa ma utuko maumanite na kuhinga biacara ciao tene gukira uria mamenyerete, undu uria maugite ni umahinyiriirie ona makiria. Akirugamite seneta Murang'a County na no kuga atiriri maundu ti mega na ni wega kumenya ti mega tariu ri twahinga biacara tene tondu ni kuronekana kwina kiundu kirathii na mbere kona borithi ni maroka mahiukite guku nacio ciana ni irathii cikite ate cihiukite koguo tukaiga atiriri thirikari ino ni agirwo ni gukorwo igika maundu na guthikiriria mundu wothe tiga generation ino iki magirwo gukorwo magikara thi magithikagiriria andu othe na tukamenya atire gutire thirikari ingithii na mbere andu matekwaraniria economy ti njega ona ukirora maundu maria tureka tax yo turerwo kana finance bill tuguthii na mbere tumirejectete tondu ti kwega na ni gukorwo kihinyiriria mwananchi wa kawaida na kahinyiriria mundu wothe wikaga maundu thini wa bururi uyu. Makiaria na andiki a mohoro, ahuri biacara cio ni matarite hathara nene kurumirira kuhingwo kwa nduka ciao kuona biacara ciao nyingi cioyaga wega mathaa ma utuku. Tugakiuga tutinagikena ni undu wa ciiko icio ciagikwo na mbunge gutharikirwo tondu ti uhoro kiri mwega na uhoro wa maandamano magakinya gikiro kiu ti uhoro tungiukenerera muno. No njurie wanasiasa itu riria maigua muingi ni wanegena kana ni mwagia na kaundu ka mena tetesi hata kana ni kidogo aje matikehurage githuri matikamacokagirie tari kumanyururia toria turonire to nio matirika kiundu giki tondu gitirari kuo. Riu ni moritie thirikari kuregeria murugamo wao uria marumitie na gwitikira guteaniria ndereti ng'ima ya bajeti iyo niguo kweheria bururi hatikaini ya uthukangia makiria. Ni horo tungienda thirikari ithikiririe Wanjiku na ithikiririe Gen Z ino irakirurungana nigetha onekana tukuona kihoto tondu kungituika biacara na ikuhinga uguo ihana nduku imwe kana ingi kana riria twaigua maandamano tukahinga biacara citu uchumi wa bururi ni uguthuka ona tukitukagia finance bill ino ithu ni turariha magoti na twahinga biacara magoti mau mekurihwo nia. Ngithie na mbere na gukumathira maria marathi na mbere na gukunuka guku bururi-ini ndi Thika kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Njoki wa Maina.